Akenya magĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa o kahora ĩrakinyĩra icigo iria itararĩ hutie. Kanitha wa Gatoreki wĩyumĩrĩtie gũikia mũgambo wa kũrĩranĩra kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩritũ na maroria etĩkia hamwe na mũingĩ ũngĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kũgayana na arĩa ahatĩrĩrĩku. Kanisa chini ya Kenya Conference of Catholic Bishops tunafanya juhudi juu na chini, tangu sio saizi tu, lakini tumeanza mwaka jana, lakini sasa ni bayana ya kwamba kuna baa lenyewe, kwa sababu sio tu mifugo ndio wanakufa, lakini ni binadamu pia, hasa pia hata mimea na kila kitu imekufa. Kwa hivyo sasa hawana tegemeo lolote. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrathima kanitha wa Mũtheru Francis wa Assisi Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki diocese ya Nairobi Philip Anyolo arauga gũtĩra kwa mbura ya kĩmera nĩ kũhutĩtie mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrabatara ũteithio na atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa kũrora thirikari ĩrĩ wiki gũteithũra na thĩna ũyũ, ĩndĩ nĩ mweke wa ikundi ciothe kũnyitana na gwetha kĩhonia. Na nilikuwa tunaomba Wakristu ya kwamba wasaidie kadiri wawezavyo. Tunajua tumo katika shida, kila mmoja wetu the economy imedhoofika kidogo, lakini tukilinganisha sisi wenyewe na wale ambao wanakufa saizi, we are a bit better. Tutige kũrora thirikari tu, ona ũgĩkorwo na kanyamũ ũngĩheana. Ta rĩu ithuĩ haha nĩ tũkũheana irio icio cia gwetwo kũrĩa Kitui, na nĩ tũkũheana irio kinya gũkũ Ruiru kũringana na ũguo gwatarĩrio, nĩgetha mũthenya ũcio kanitha yabanga ũhoro wa kũheana irio, ona ithuĩ ta Simon Ng'ang'a Kĩng'ara Foundation hagakorwo itemi ritũ rĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũhũrana na ng'aragu tũnyitanĩire ta Akenya othe. Kanitha wa Gatoreki nĩ wanjĩrĩirie mũtaratara wa kũnyagia ũteithio wa irio kũrĩ icigo iria ihutĩtio mũno thĩinĩ wa kaunti cia Marsabit, Kitui, Garissa, Wajir na Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Ĩndĩ kĩrĩa mararuta marauga ti kĩiganu na gĩbataire ithukĩra rĩa mwanya. Maaskofu na maaskofu wengine waliomba ya kwamba wakipata pia msaada kutoka kwa makanisa kutoka majimbo mengine katika Kenya, wanaweza kusaidia pia watu ambao saizi katika wana shida ya njaa. Woni wa kanitha ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara ũrĩa ugĩte na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa arũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 25 nginyagia 30% kĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ ahatĩke, aingĩ nĩ morirwo nĩ mawĩra na kũingĩ no kũrararĩrwo. Kũrĩa mbunge tũhĩtũkie watho wa kũiga kĩgĩna kĩiganu kĩrĩa kĩngĩhota kũgũraga irio mĩgũnda-inĩ kũrĩ ĩrĩa irio kwĩna ũingĩ, makĩria irio nyũmũ, nĩgetha makũmbĩ maitũ macoke ũrĩa marĩ, tondũ niĩ ndĩ mũnini makũmbĩ ma matũra mothe iria ciagĩtagwo district cia tene nĩ gwakoragwo na irio, no rĩu ndigwĩciria makũmbĩ mau mena kĩndũ. Kile kanisa limefanya ni kuendelea kuzingatia kutoa kadiri inavyoweza kwa kuwasaidia watu wenyeji wa Kenya huko katika maeneo ambayo yamekumbwa na baa la njaa. Wagi wa mbura njega imera-inĩ igũkinya o inya gũtũmĩte mamirioni ma Akenya marike kĩgirĩko-inĩ kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgwĩte na mũruru mũnene ũrĩa ũterega kũiguĩka mĩaka 40 mĩthiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.